UMUTHI thĩ yothe ĩkĩnyitanĩra kũnyabara mamwe ma makinya marĩa matacukĩtio kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtamba na gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, na guoya mũnene harĩ airĩtu arĩ o gwĩtigĩra kuoha nda tu ona thengia wa mogwati mangĩ. Na nĩguo gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhota gwĩthemana na mũrimũ ũyũ, kambeini cia ikĩro itiganĩte nĩ ciambĩkĩtwo nĩ thirikari, ikundi itarĩ cia gĩthirikari o ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe makĩhũthĩra nenda gũkinyia ndũmĩrĩri ciao. Anthony Chege ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 nĩ ũmwe wa andũ kĩũmbe arĩa makoretwo makĩnyita itemi inene, kuona akoretwo agĩtwarithia na mbere kambeini nenda-inĩ akĩhũthĩra mĩtambo yake ya Facebook, Instagram na mũno TikTok gũthomithia mbeũ njĩthĩ ciĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo na ũrĩa mangĩthema. Was born positive, no mom, no dad and no sis. My mom committed suicide because of HIV. Chege na ũrĩa waciarirwo na mũrimũ ũyũ nĩ aratarĩria thabarĩ yake ya kũnyua ndawa cia kũnyihia morũrũ ma mũrimũ ũyũ kuma arĩ o mũnini. I was attacked by something that is called herpes zoster. Zinakuanga ni tuvidoda tunakuanga very very painful. Zile ni attack on my chest and my neck. Chege arauga atĩ kuona atigirwo ũreri-inĩ wa cowe thutha wa nyina gũkua, eragwo nĩ ndawa cia gĩthũri anyuaga, no nderagwo nĩ mũrimũ wa mũkingo arĩ naguo, ũndũ ũrĩa watũmire atiganĩrie kũnyua ndawa ici na akĩambĩrĩria kũrwara, na thutha ũcio atwarwo thibitarĩ nĩguo arigitani mamũmenyithirie mũrimũ ũrĩa arĩ naguo. Nilipitishwa counseling nyingine yenye yes, nilianza kujitikia but not 100%. Na kuona andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ mathutukanagio mũno, Chege ndatigĩtwo na thutha, akiuga ona thengia wa gũtiganĩria kũnyua ndawa ici mahinda kwa mahinda nĩ akinyire handũ na agĩciĩtĩkĩra kumana na morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Na thutha wa moritũ na gũcoka kwĩĩtĩkĩra, Chege nĩ atuire itua rĩa kwĩyumĩria na akĩambĩrĩria gũthomithia andũ ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ, akiuga nĩ onete umithio mũnene na makĩria andũ kwĩĩtĩkĩra na makahikania, ũmwe arĩ na mũrimũ ũyũ na ũngĩ atarĩ. Nikaanza kueducate mavijana na ikafika to a point, yes, unaona all my social media platforms watu wanajaa wakiuliza maswali cause most of the people out there they are infected with HIV. Success moja ni venye nimeona watu wameanza kudate watu positive. Unapata mtu positive ako zile za okay, I can have a negative partner. Never ever in this life allow the virus to be the boss in your body. No na thengia wa kwĩyumĩria, arauga nĩ akoretwo agĩcemania na andũ maramwĩra ciugo njũru nenda-inĩ, no akauga ndakuaga ngoro. Kama unaelewa what you are saying, huwezi sema. Cause mi kukuwa na HIV haimaanishi nilienda nikanunua kwa supermarket. Haimaanishi kuna mahali inauzwa niliendea. Haimaanishi HIV ilikuja ikaniuliza, "Tony, unataka kupatwa na HIV?" No. Hakuna mtu mwenye haizipata HIV. We as the positive people, we take our medication as prescribed and we be undetectable. When all of us who are positive we are undetectable, hata kukuwe na ushalati na kaje, yes, on the part of HIV tutakuwa tume-eliminate. Chege arauga mũtugo wake wa kũrũmanĩrĩria kũnyua ndawa nĩ ũmũhotithĩtie gũkinya gĩkĩro gĩa gũkorwo ndangĩgwatia mũndũ mũrimũ ũyũ, na rĩu arĩ na mũtumia. It is just a matter of taking your medication at the right time, kuzikunywa venye zinafaa, kukula poa na kupiga tizi. Irrespective of me taking my medication daily, I'm faithful to her. And again, lazima tu I take care of her. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.